Gikundi giki kuma mwena wa Kinangop matafanitie tafari ya guteithĩrĩria mwana wa kahĩĩ kwĩmenya kuma arĩ oro mũnini. Guku imwana ici ikoretwo ikibundithio maũndũ matiganĩte ta gũkũrana taranda na iheo iria marĩ nacio, gwĩthambĩra na njĩra ingĩ itiganĩte cia kwĩgitĩra mogwati. Mkiangalia pale kwa CBC, hiyo ndio maneno tunahimiza kama serikali, kugundua talanta za watoto kwa mapema ndio waweze kuwa na maisha ya hapo baadaye. Tuhotete kumafundithia maũndũ maingĩ mũno, maũndũ megiĩ life saving thĩinĩ wa maĩ mũno, tondũ nĩ tũteithĩkĩte tũgakorwo twĩna swimming pool, na swimming pool ĩyo tũmĩhũthagĩra na njĩra ya gũteithĩrĩria imwana ici cia itũra rĩrĩ ritũ cimenye gũthambĩra, cimenye kĩndũ gĩtagwo life saving, na nĩgetha tũngĩgĩa na mukasa wothe nĩ tũramenya twĩna andũ tũngĩtegemea thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Niĩ tarĩu kuma hĩndĩ cia nĩ cianjirie gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkenete, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ umagaraga rĩngĩ ũgakora mwana waku nĩ mũnyitĩrĩre ro wega, tondũ rĩngĩ nĩwona rĩngĩ ciana i maũndũ maingĩ, rĩngĩ nĩ umagarie nĩ ũthire ũgĩcoka gũka rĩ ũrakora maya. Ingĩona ũrakora ithako rĩrĩa irathaka nĩ ithako ona ũrakora aciari no mbara mĩciĩ-inĩ, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cinyitĩtwo gũkũ nĩ tuona igĩka maũndũ mega, tondũ ona tũtikoragwo na mbara mĩciĩ-inĩ na nĩ tũiguaga tũiganĩire rĩrĩa ciana ici ci gũkũ. Nĩ mĩhang'o ĩgathĩrĩrio nĩ aciari arĩa meyumĩrĩtie kwĩrorera ciana ciao cikĩgarĩka mũthako-inĩ ũyũ wa gwĩtubĩra. Muoroto wa tabarĩro nĩ gũtigĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩ athaitĩrwo na atirĩrĩrwo wega nĩguo gũtigĩrĩra nĩ akũra wega na atuĩka mũndũrũme mũkindĩrĩku o ũrĩa arakũra. Ngiribota Inoro TV kuma mwena wa David Ndonyo Njerũ, gũkũ nĩ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia arĩithia kuma matũũra matiganĩte ma Laikipia ya rũgongo nĩ igunĩkĩte na ũheani wa thenge mũthemba wa gala ĩrĩa ĩkũmateithia kũgarũrĩra iria makoretwo makĩrĩithia. Na mbũri ikũraga na ihenya na ikagĩa na nyama nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũrongoreirio gũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩithia gwĩtirĩrĩria mogarũrũku ma rĩera marĩa macũngagĩrĩra ng'aragu nene ya mahiũ na hathara nene rĩrĩa mahiũ maya makua. Wairimũ wa Njogu no ratuhinyĩria ici na kuinua mifugo yetu, kwa sababu ni mbuzi ambazo zinakuwa kwa haraka. Kwa hivyo tunatarajia hii ni kama baada ya miezi mitatu hivi unaweza kuwa unapata faida ya ile mbuzi. Ya pili, tunaona pia kwamba mbuzi inaistahimili hii climate change kwa wakati kama huu. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu, kũrĩa orĩtie agũri a mahiũ matikagũre mbũri ici hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩrĩa thogora ya mbũri ĩrĩ igũrũ, nĩ amu nĩcio ciehoketwo kũgarũra mbegũ gũkũ. In the next 2-3 years utaona ya kwamba kuna zile mbuzi za gara zitakuwa hapa zimeongezeka, na hivi ndio tutafanya na mambo ya dopa, zile dopa za kuongeza weight haraka au nyama haraka, kwa sababu hizi as much as they are dual purpose, lakini sana sana zinalenga mambo ya nyama, na kwa sababu hawa watu wetu ni wafugaji na wanategemea hali hii ya ukame kwa hii eneo zetu. Kwa hivyo ndio tumekasema ya kwamba hebu tuwaletee gara goat zile or gara bucks zile zinaweza kukaa kwa hii eneo. MCA wa ward ya Mukogondo Samuel Shuel oigĩte arĩithia aya marĩ na itanya rĩa kũgarũra mbũri ciao, ĩndĩ mbegũ cia mbũri igakorwo irĩ na goro, no rĩu arĩithia aya nĩ mateithĩtio nĩ thirikari. Ukitaka kununua mbegu ya dopa ama ukitaka kununua mbegu ya mbuzi ni lazima uwe na 50,000 mpaka 60. Kwa hivyo ukiangalia wale wanaweza uwezo ya kuweza kununua hiyo mbegu ni wachache sana. Kwa hivyo wakati serikali inakuja kununulia hiyo mbegu, ndio sisi yote tuwe sawa, wale hawawezi na wale wanaweza. Ni muhimu sana. Kwa hivyo tukiendelea kwenda mbele tutanunua mbegu ya dopa, tutaingia hata mbegu ya maziwa, ya mbuzi ya maziwa, tumekubaliana hivyo. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo yote. Arĩithia nao makeneire kinya rĩrĩ marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩithia wao nĩ ũkũgunĩka na umithio makĩria. Tumeshukuru sana kwa sababu hii mbuzi itatusaidia na njia ya kusalisha hii na hii. Ndio hii mbuzi inaonekana inakaa siku kidogo inakuwa kubwa. Kwa hivyo ikisalisha hii na tukienda tusalisha hapa na pale mbuzi itakuwa mingi, na tena hii mbuzi inakuwa haraka sana. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wairimũ wa Njogu.
Ngatho Wairimu wa Njogu. Na tugithii na mbere ni ati atumia ni moritio manyitanire na makorwo makinyita itemi kuri ikundi itiganite iria ingimahotithia kugacirithia miturire yao. MCA wa wadi ya Miahakalo kaunti-ini ya Kakamega aritie hindi ya kuruguria ikundi cia atumia a ndigwa gicigo-ini giki kuria augite ino noyo njira imwe iria ingigacirithia miturire yao. Oho ni oritie atumia makorwo muhari-ini wa mbere hari kuhuranira ihoto ciao riri kuri na wongerereku wa njuragano cia atumia bururi-ini. Ihinda-ini riu makiuga aria matungio atumia kana matungia atumia ngerota ici moerwo makinya ma kiwatho hatari gutigithĩria. Katika Kakamega kwa ujumla ama Kenya kwa ujumla, wamama ambao ni wajane ni wengi kuliko wanaume, na hiyo ni njia ambayo tunasema kwamba hata waume wao kutoka wao hudhulumiwa sana, wao hupitia njia ambazo si mzuri, huwa wanateswa. Hata mambo ya mashamba unapata kwamba wananyang'anywa mashamba. Sisi kama assembly tunaweza sema kwamba kupitia mambo ya committee ya lands ama kupitia sheria tunatunga sheria ya kuhakikisha kwamba wamama hao wanapoachwa nyuma hawanyanyaswi katika mambo yao ama Na tukithina mbere ni ati ruhonge rwa kurugamirira barabara rwa Ken hanirwaniriire kuhingwo gwa barabara ithatu icio Ole Sereni Bridge, Kibera na Gong Interchange kuma tariki 24 mweri uyu ginyagia tariki 5 ginyagia mweri wa gatano mweri ukite wa Januari. Barabara ici ikuhingwo niguo kuhe kamweke waki wacio na guthondeka kuria guthuku kuonana ni cithukangitio ni uritu wa ngari gatagati ka mangi maingi. Waki uyu ukuhuthira ciringi milioni 48. These major works that we are talking about entail replacement of the expansion joints to 3 bridges along this road. The 3 bridges are this Ole Sereni Bridge where we are standing now. The other one is at Kibera overpass, and the third one is at the interchange with Gong Road. I would now like to pass you over to my colleague, Engineer Makori, who is Director for Structures at Kenya, to give us a bit of detail with regards to the replacement of the expansion joints. Na tugithie na mbere ni ati ni tukorwo tukirora ngano ingina makiria twacokereria rugano rukigie ngano cia nduthi ndi mbere yo ketwambe tuikirie hanini ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Negatho mwiroreri wi othiete na mbere gutwarana ithuĩ na twagicokereria ikereko ringi ariria ngukwirite tuko tukirora ngano cia nduthi na tukiambĩrĩria ni ati mwaka wa 2024 ukoretwo uri gatagati ka miaka iria atwarithia a nduthi magereire moritũ makiria ma kwambatĩra kwa thogora wa miturire. Tabarĩra-inĩ ya ngano cia nduthi umuthi Julius Kareithi wa munene aratucokia makinya manini na thutha na guturehera rumwe rwa ngano iria ikurikanite na kumurika mawoni kuria atwarithia a nduthi nenda-ini kana endwa eri aria matuire kana ngicokera hau matuire matua ma kuria ukui-ini wa nduthi gukumira ciana ciao riri thogora wa muturire wa monirie ngata amu ka muingi koyaga ndiri. Girafu ya thogora wa muturire irathi yambatĩire na gutire wĩrĩgũ ati nĩ gũikũrũka ica ikuhĩ wanyita icembe Rumia na wona wa kurumania nake Rumia amuthegere igĩrĩ itire magone mwatu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kiroko imeretana iteka iturini ria Gathanga Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Turacemani na edo aya eri Catherine Kagwiria na John Kageni mari meharĩirie ma kũrika wĩra-inĩ ũrĩa maheaga ũboco. Na Buretha ndanĩte Karithi Gakongoya tukomereria gũtirithania nao thabarĩ-inĩ ĩno. Wewe ũgatina moru mũno. Ũkwaja tũroetia nini tũtirũke. Tũroetia nini ũguo tarĩu kwaja wewe ũtenderũ. Wewe wathira kwaja maruri ndũrĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia wakwa nĩ endete wĩra ũyũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwenda wĩra waku. Na ithuĩ ta family rĩrĩa twacirire na akĩnjĩra nĩ ekwenda no nduthi ndamũgũrĩire.
kaingĩ ũkui wa nduthi nĩ woyagĩrĩrwo ta wĩra wa arũme, na no hinya gũkora endwa erĩ makĩruta wĩra ũyũ hamwe ĩndĩ ya matuire matua maya kumana na itũmi ngũrani. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokana na gwĩtĩkia mwenzako. Ũguo ndamwĩtĩkirie no ahote, noguo ndamũturastire, na ngĩtĩkia no ahote na no arute, na nĩ akoretwo agĩka wega. Rĩu rĩ no menya he andũ mũtũrĩre ũthiaga ũkamũtukania ĩkabindwo rĩu ona inyuĩ face na njĩra ĩrĩa woka naguo. Rĩu rĩ ithuĩ twahikanirie rĩ tũkĩgĩa kana gaitũ wa first born. Kana kau rĩ tũkĩrera ũtora ciana iria ingĩreragwo. Gagĩkinya andũ tũkĩona process yake ya gũkũra ndĩrakũra wega. Tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgĩkorwo ena gathĩna, ena cerebral palsy. Nĩ arĩa aritũ ithuĩ gwĩtĩkĩra twa-imagine atĩ kũringana na tũkoretwo tũkĩigua handũ mwana ta ũyũ kana gũikara nake it's too expensive what. Rĩu nĩguo twakirire tũkĩũrania mawĩra marĩa tũngĩruta nĩgetha tũkorwo nĩ tũrebeba na tũgabeba mwana ũrĩa. Thengi ya kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa kũrora ciana ciao ithatũ ĩrĩa magayanaga mahinda gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ nyũngũ ya curia irio. Kũringana na ũrĩa nderetwo rĩ njũĩ mũtumia agĩrĩirwo kuoneka nyũmba, ndume ĩkĩingĩra ũkaingĩrania nayo. Noguo rĩu nĩguo ndũraga tene kuma ũrĩa ndarutirwo ndĩ mũnyinyi. Rũcinĩ niĩ njũkagĩra ithaa rĩa thaa 9 ngaruta wĩra ngakĩmũtiga toro, ngaruta wĩra nginya thaa 1, na rĩo ithaa rĩa thaa 1 ngakora nĩharĩirie ciana iria cia thukuru cia gũthiĩ thukuru igathiĩ na agakĩruga cai. The couples ĩrĩa twĩ nayo haha ĩrutaga wĩra andanie na tũkamaiyũkia ta sector ĩmwe thĩinĩ wa boda boda, tũkamatua kĩndũ kĩega tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ to wa gentlemen. Kaguĩria na kageni magatũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo wĩra-inĩ ũyũ. He maũndũ mangĩ tũhĩtũkagĩra ũgakora mũndũ no akue ngoro. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũria customer ngũkue akũria ngũtware kũ, no ndĩmehoe wĩra ũyũ witũ nĩ wĩra na nĩ tũwendete na nĩo matũheaga mũtu. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũcokeria mũndũ wa nduthi ũguo nĩ aiguaga ũru na akaigua ngoro yake hinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ndarĩ na guoya mũno tondũ ndirĩ ndona mũtumia agĩtwarithia nduthi ruti ĩno kana no menya ona yani it is very rare. Umithio wa endwa aya erĩ ũcerehũragwo icunjĩ gũkinyanĩria mabata mao, na aya metĩkĩtie thabarĩ ya kũraya ĩhũthaga rĩrĩa erĩ matwarana marĩ na muoroto ũmwe. Tũkĩraga rũcinĩ ta kawaida no menya no nginya mũndũ apurĩrwo yake tondũ rĩa honoku by the way. Rĩu niĩ nĩ buataga kĩrĩkanĩro. Rĩu niĩ arĩ werĩ ndĩ mũtumia ona nyone mbia nyingĩ kana kĩ nĩ ndirikanaga o harĩa ũgũkuma kĩambĩrĩria nĩ mũthuri wakwa, no nginya njũkĩre ndĩmũharĩrie arĩa anyue na gĩthaki kĩngĩ gĩakinya gĩthaki arazi no nginya ndĩmũrie ũguo nake akanjũria kwana ũguo ya. Nĩ ngenere mũno tondũ gũtinda nyũmba thaa ici no ũrĩa gũikarĩte ĩkaho mũtindĩkane nake na gũkũbara kĩrĩa ainũkia na kĩrĩa moinũkia mwacemani metha-inĩ mũndũ akaruta kĩrĩa ona mũgatindĩka mũtũrĩre. Tana rĩakwa kũrĩ atwarithia boda boda no ndĩmere makui ũyũ wĩra wa nduthi nĩ wĩra na mũndũ wothe ũngĩenda ona gũka na mũtumia wake, na nĩ wega ona mũndũ kũbundithia mũtumia wake boda boda tondũ ona no ũthiĩ ũkĩgĩe na thĩna nginya wa mwĩrĩ. Ũguo mũtumia waku oĩ gũtwarithia nĩyo nĩ gũgũtwara thibitarĩ. Aca tũtigĩtie o hani twanyitithanĩria harĩa rĩ au ũguo rĩu nĩo tũgũkorwo twaingĩra gwaka. Wĩra ũyũ wendaga handiko challenges nĩ nyingĩ. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya bengi nene ya thĩ, rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rwandĩkĩte mawĩra andũ matanyihĩire milioni 1.5 arĩa mathukagĩrwo ũtonga wa bũrũri na kĩmanjĩka kĩa mbeca itanyihĩire bilioni 220 o mwaka. Ithabu rĩa mũtũrĩre gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine rĩingĩranaga ka, nĩkĩo umithio wa endwa aya erĩ arĩa metũmĩte thĩinĩ wa ũkui wa nduthi ũmateithĩrĩirie harĩ kũrũgamia mũciĩ wao. Nĩma Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Rwaka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. nĩ ngatho cia mwana nya Julius Karĩithi wa Mũnene. Mwĩroreri-inĩ wake ona
uria ndikia mohoro mageragira magi nigetha matigirire ni mona uria uragi kana kuragithie na mbere Kareithi hau akiurirwo nigetha turehere ng'ano cia nduthi na riu ndeke twambe tutengere kuri iharo-ini tukunengererie maria marathie na mbere thiini wa mathako tukiambiriria mathako ni ati muhotani wa bitika cia mwaka uyu cia muthako wa golf Michael Karanga niwe muthaki mwega wa mweri wa 10 na no umwe uria utugitwo na urumwe wa andiki a mohoro ma mathako guku bururi-ini. Karanga atugitwo thutha wa kuonania muthako mwega uria wa muhotithirie kurunda magana ma athaki aria manyitire itemi bitika-ini cia muthako uyu iria cia thaganeirio kaunti-ini ya Kiambu. Kumana na uhotani uyu muthaki uyu ni egwateire tigiti wa 1-1 wa kunyita itemi bitika-ini cia muthako wa golf cia Magical Kenya Open iria igathaganio mwaka ukite. By the grace of God, I was the Kenya Golfer #1 2023, and I've retained this title again and earned myself a ticket to Magical Kenya Open. I'd like to say thank you very much for this and hope to do this again. So we are very proud to be associated with SJAC. We are very proud of the performance of Michael Karanga. Well done and keep doing what you do. We look forward to more winning from this. As Sports Journalists Association of Kenya, we strive actually to award the sports personality in the country, and we believe that it has been fantastic, and we are optimistic that it can only get better. Timu ya